Na atongoria matiganĩte na oho gũtũtarĩria mwerekera wa ũrĩa mĩhang'o ya ũmũthĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩrio. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũtarĩria wĩna mũtongoria ũrĩkũ na marauga atĩa mwena ũcio. Ngatho cia mwanya, Kate Muthoni mũrĩ na Ikua wa Mbuci. Ta ũrĩa ngũmũmenyithĩtie hau kabere, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa warĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, Ndindi Nyoro, nĩguo nake arĩ we ũrĩa waikarĩire gĩturwa kĩu hau kabere atũhe mawoni make ũrĩa areciria maũndũ makonainie na bajeti ĩno, na nĩ ũmwe wa atongoria arĩa tũronire magĩkinya kamĩtĩ-inĩ ya mbunge kũheana mawoni mao kũrĩ magĩkinya kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya bajeti kũheana mawoni mao megiĩ bajeti ĩno na maũndũ matiganĩte marĩa we mwenyewe angĩrendire makorwo bajeti-inĩ ĩno. Nĩ tũronire riboti ya kamĩtĩ ya bajeti na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria kana mendekithia marĩa araheanire kũrĩ kamĩtĩ ĩyo ya bajeti nĩ arona kana nĩ mathingatĩtwo kana matithingatĩtwo, na hihi kuma haha gũthiĩ hau kabere nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩeterera. Na koguo Kate Muthoni na Ikua wa Mboci, tũgũkorwo tũkĩigua ndagĩka itarĩ co kuma kũrĩ we nĩguo atwĩre atĩrĩrĩ, budget ĩno tũrerwo nĩ ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ ya tiririoni 4.8, hihi harĩ mũingĩ rĩ, ĩna ũguni ũrĩkũ? Kana kuga nĩyo nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, mũingĩ ũrakorwo wĩna ũguni ũrĩkũ? Ti gũkorwo atĩ budget ĩrabangĩrwo tu mahũthĩro ma thirikari, ĩkabangĩrwo kũrĩha marũni, ĩkabangĩrwo kũrĩha mĩcara, no mũingĩ rĩ, ũratigwo ũkĩgunĩka nakĩ? Tondũ kĩndũ kĩrĩa mũingĩ ũragunĩka nakĩo nĩ kuona mbeca iria cigĩtwo keheri-inĩ cia ũthii wa na mbere, no ũngĩringithania mahũthĩro ma thirikari, ũringithanie na mĩcara na mbeca iria igĩtwo cia ũthii wa na mbere, itiratwarana. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩigua woni wake nĩ ũrĩkũ na mendekithia marĩa we mwenyewe angĩenda mangĩkorwo me marĩkũ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Na ndagĩka ici ũkũnjĩtĩkĩria njĩtĩkĩre njaranĩrie na mũmbunge wa Kĩharũ, Ndindi Nyoro, nĩguo tũigue mawoni make ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Koguo Kate Muthoni, ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria njaranĩrie na mũmbunge wa Kĩharũ, Ndindi Nyoro, nĩguo tũigue ũrĩa arauga. Mũmbunge Ndindi Nyoro, karibu mũno gũkũ Inooro TV. Tũrerwo ĩno nĩyo bajeti ĩrĩa nene mũno ya tiririoni 4.8 ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi kũrĩ mũingĩ rĩ, ĩgũkorwo ĩna ũguni ũrĩkũ, kana ũguo nĩ kuga atĩa kũrĩ mũingĩ na ũthii wa na mbere wa bũrũri? Nĩ thengio mũno. Na ũguo wauga nĩguo kũrĩ. Actually, thikũ ici tũtithomaga budget, thikũ ici nĩ indo ciĩtagwo highlights. Budget nĩ process rĩu ĩthiaga on its own. Kuma twagĩa katiba njerũ, gũtikoragwo ũhoro wa gũthoma budget, no gũka gũtarĩria Kenya priority iria thirikari ĩrabanga. Na tondũ nĩngĩte kanya ga gũkagua budget ĩyo, nĩ wega Kenya mamenye maũndũ merĩ. Budget nĩ ĩrĩ mwena wa mbeca gũka na nĩ ĩrĩ mwena wa mahũthĩro, the revenue and expenditure side. Revenue side rĩ, ĩna maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ igoti, na nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ inene. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo A in A, ta rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ya thirikari ũkarĩha kĩndũ, ĩyo no revenue yoka thirikari-inĩ, ĩtagwo appropriations in aid. Na nĩ harĩ ciĩtagwo grants, mbeca iheanagwo nĩ andũ a wendi mwega. No ya mũico, na nĩho ngwenda mũno gwĩkĩrĩra ũritũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo thirĩ kana deficit. Yani ta ũrĩa ũngĩkorwo na mũcara wa ngiri 48, no weka mathabu maku ma nyũmba ya mweri, yani your household, no ngiri 11 ndũĩ irauma kũ. No nĩ wa budget nĩ ũkũhũthĩra, no ndũrĩ. Rĩu hau nĩho tũrĩ, atĩ out of budget ya 4.8 trillion, tiririoni 1.1 nĩ mbeca tũtaratarajia gũkomba. Ũritũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, tũkoretwo tũkĩingĩra irima rĩrĩ rĩa ngombo o kũrika o kũrika o kũrika makĩria, na kahinda rĩu no nginya gakinye bũrũri wa Kenya ũtige kũingĩra irima rĩrĩ mũno, tondũ ũrĩa tũgũthiĩ tũingĩrĩte noho harĩkinya handũ tũtindirũke. Na tondũ tũtikwenda bũrũri ũkinye hau, nĩ wega tũnyihanyihie tamaa ĩno ya ngombo. Tũkĩaria icio cia ngombo, ndĩrona hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mbeca iria tũratanya gũkomba tũrakomba kuma gũkũ bũrũri-inĩ, mabengi ma gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi impact ya gũkomba mũno gũkũ bũrũri-inĩ ĩna impact ĩrĩkũ harĩ economy? Wa mbere nĩ kwenda kũmenya, andũ a Kenya mamenye gĩtũmi nĩkĩ thirikari irakomba gũkũ handũ hana kũu nja. Thirĩ wa nja ũkaga wĩna raithi, tondũ gwĩ thirĩ tũkombaga na gĩcunjĩ gĩa 3%, njoherera ya 3%, 3%. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta mũkenya, ũngĩtiga atĩa kuoya rũni rwa 3%? Ũke kuoya rũni rwa 10%. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ arĩa a gũtũkombithia mbeca kuma na nja nĩ arakaru nĩ ũrĩa thirikari ĩrekua, na marakara makarega gũkombithia Kenya. Na nĩkĩo kuona he mũcemanio wĩrĩgwo gũthio Washington DC nĩ atongoria thirikari mathiĩte kwaria na kĩgĩna kana kĩhonge gĩtagwo IMF. IMF makĩra andũ a Kenya matingĩkombithia mbia tondũ thirikari wa mbere nĩ ĩrahitha mathirĩ mamwe na matirenda mamĩkĩre thĩinĩ wa mabuku ma thirikari. He mathirĩ mambirie kuoya last year 2025, mathirĩ metagwo securitization, mangĩ metagwo revenue backed loans, na matirenda kũmekĩra ibuku-inĩ rĩa thirĩ. Koguo andũ aya anja makarega. So kĩu nĩkĩo gĩtũmi. But kĩu gĩ gĩtũmi rĩ, kĩrĩa gĩtagwo ramification nĩ ĩrĩkũ? Nĩ atĩ rĩu thirikari ĩrĩteng'eranagia na mwanabiacara mbeca iria ciĩ mabengi no gũkombithio. Na of course tondũ mabengi moĩ thirikari no ĩrĩrĩha, marĩkombithagia thirikari magatiga gũkombithia mwanabiacara, koguo economy ĩgakorwo ndĩrĩ na mbeca cia kũigana cia gũtwarithia ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩhi marĩa tũrarĩha ma njoherera harĩ marũni macio ndĩrona iria tũrarĩha nĩ hakuhĩ tririoni 1.1. Marũni marĩa tũroya rĩ, tũkĩrĩhaga marĩhi macio mothe ma njoherera rĩ, marĩ na ũguni harĩ mũingĩ? Kĩu nĩ kĩũria tũkoretwo tũkĩũria na njĩra nene, nĩ tondũ President Mwai wa Kibaki mĩaka yake yothe 10 akombire thirĩ wa 1.1 trillion shillings, 1.2 1.1 mĩaka yake yothe 10. Rĩu nĩcio mbeca iria tũrakomba o mwaka makĩria ma icio. Rĩu nĩ wega tondũ Akenya, wĩra wakwa nĩ gũthathaũra mũkenya eigue harĩa arĩ kana nĩ araigua mbeca ici mũikarĩre-inĩ wake, tondũ ici cia Kibaki nĩ ũgũkĩona maũndũ marĩa ciagĩkaga hĩndĩ ĩyo. Haha hena gatithio, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩramenya hihi ndũkĩrĩ na mahinda maingĩ, harĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mũno ta bũrũri, either mbeca cia igoti kana ona ici iroywo na kũu nja. Namba ĩmwe nĩ gĩthomo. Na rĩu ũngĩrora budget ĩno, mbeca ciĩgiĩ capitation marehete budget already ĩtarĩ na bilioni 40 cia capitation. Koguo na njĩra nguhĩ thirikari ĩrehete budget makĩmenyaga hena irima rĩa capitation rĩa bilioni 40. Namba igĩrĩ, harĩ na arutani arĩa makoragwo magĩthomithia JSS na arĩa me thĩinĩ wa internship rĩu nĩ 44,000, na igoti nĩ rĩaugire mandĩkwo wĩra wa mũico wa mweri wa permanent and pensionable, na thirikari ndĩnekĩra mbeca icio cia kũigana. Tũkwenda kũmera no nginya matie igoti maconfirm arutani aya into permanent and pensionable terms, na nĩguo twekire ona rĩrĩa twakĩrĩ ho, na nĩguo tũtĩe magoti, no ningĩ makĩria tũhe arimũ aya kanya ga gũkenerera wĩra wao, na hakĩrĩ ona maũndũ maingĩ tũngĩka nĩguo budget ĩno yagagĩre makĩria. Kate Muthoni, njĩtĩkĩria ndĩmũrie kĩa mũthia biũ. Mũmbunge, nĩ tũrakuonire kamĩtĩ-inĩ igĩrĩ ũkĩheana mawoni ya kĩgĩna na ĩno ya bajeti, na nĩ ũraheanire mendekithia maingĩ mũno, na nĩ ndĩrathomire riboti ĩrĩa kamĩtĩ ya bajeti ĩrarekereirie, na we nĩ ũramĩthomire. Nĩ ũronire mendekithia marĩa waheanire ta mathingatĩtwo? Matinathingata mandĩkithia marĩa ndaheanĩte ma gũtinia budget. Ndamerĩte no tũtinie budget wabici nene, mawabici maya manene yothe. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta, wabici yake yahũthagĩra ciringi bilioni 4. Thaa ici tũraria ũhoro wa bilioni irathiĩ gũkinya 20, na nĩcio ndĩraugaga no tũthathaũre handũ ha andũ a Kenya magetagwo makaheo mbeca cash. Mbeca ici tũrenge ithiĩ maũndũ-inĩ marĩa matungataga andũ a Kenya mũno makĩria, na nĩ ta gĩthomo, na hakĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũhoro ũcio ndaheanĩte wĩgiĩ kũgũithia bei ya maguta, budget ĩno ndĩnathingata, nĩ njetereire kuona report ya finance committee, tondũ ĩyo nĩ kamĩtĩ ngũrani, nyone kana nĩ magũthingata. No maga, ndĩna ruti nyingĩ mũno cia gũkanika watho nĩguo tũmake sure nĩ twagũithia bei ya maguta nĩguo mũkenya ndagakĩhinyĩrĩrio mũno. Tũgũkwendithĩria mawega mendekithia-inĩ maku. Kate Muthoni na Ikua wa Mboci, ũcio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa wanatungata ta mũmbunge wa kamĩtĩ ya budget gũkũ mbunge-inĩ ya bũrũri.